Kwa serikali niunga rais wetu mkono. Mko tayari kukaribisha rais hapa State Lodge next week? Mko tayari tukaribisha rais hapa Wamunyoro? Si hapa ni Wamunyoro? Ama hapa si Wamunyoro? Hapa ni Wamunyoro. Na tumekubaliana nikae kwa serikali niunga rais wetu mkono. Tumekubaliana hivyo. Kwanza tufanye kazi ile ambayo rais anafanya. Tumekubaliana watu wa Wamunyoro? Nionyesheni kwa mkono. Tumekubaliana tukae kwa serikali kwanza, tuunge rais wetu mkono na tuombee serikali yetu, kwa sababu serikali inachaguliwa na Mungu. Mungu ndiye anaamua kiongozi wa wakati huo atakuwa nani, na akiamuliwa na Mungu hakuna mtu anaweza pinga. Etwaleka ni logo, etwaleka nila, etwaiguithania basi. Mheshimiwa na mahoya nigetha athie na mbere gutwarithia itu matura maitu na mbere ona toguo kwarathwo
agakorwo agitongoria bururi uyu. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njitagwo Esther ni undu wa tha cia Ngai ndungataga na kanitha wa ACK. Ingi ni undu wa tha cia Ngai through Mheshimiwa Itå Ndĩndĩ Nyoro ngadominatwo kurugamira andu a makona mawathe. Undu umwe tu ngwenda kuuga ni ndorire maitho andu mararia hana na ni haitibu turahithia haitibu. Ni ndorire maitho 2014 2015 2016 githi cukuru etagwo Machakos Technical Institute for the Blind. Ndathomithagio ni Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro na hindi ari chairman wa wari chairman wa CDF miaka 2 we wathomithirie. Hindi ndari mheshimiwa 2017 2018 2019 githi kundu gwitagwo St Andrews College of Theology Kabare. Tucemania na mheshimiwa ndio ni ari athuritwo uhikifu wa muhia ngimurira muno ajokiria akijatia kugieka ni fisi abo concentrate na kura maitho gigocigo icio cia hinyiriria no ndiamenyire uri aminire na nye miaka 3 dia struggle na twarihaga fisi 68,800 through Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro. Haha nginyite nomination ni Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro. Bwana asifiwe. Nenda kuuga muti utari matunda nduikagirio mahiga nihi ni njira Mheshimiwa ni jaga cigo nyingi ngimwe ni wakarugano karia tuthiete ni mu wakarugano karia tuthiete riu ni njira Ngai onaga kwirwirira ni undu wa haria andutite to ndari mundu very desperate urite maitho wi mugima ndari desperate na ngaga mwihoko riu ni njira Ngai mwathani tondu ni haria Mheshimiwa andutite no ria arugamite nani ite gutara aria angi arugamite nao nake ihinda riri rugama nake ni tondu wi Ngai. Brother urathi kuraihu kurugama nani, it's not in vain. You are going far in Jesus name. Mahali unafikiria hutafika, ninakiri asubuhi ya leo hapo ndio unafika, kwa sababu kuna Mungu mbinguni. Kusimama na mimi sio kazi bure, utaona vile Mungu atakufanyia. Ngeya murathime amweke wega kuthie na mbere na kuhera Mheshimiwa tondu ni kuri Ngai matu-ini. Ona guikara by the it is history Mheshimiwa akikuwa na mchungaji wa bunge kana macira ndo we koni kako yemenyerete nitaya riu wiko na Mheshimiwa bunge ya Murang'a tutikwenda kucio wa kawaida Mheshimiwa Ndĩndĩ iya kurathime akwaramirie mihaka na gutware kuraihu na tondu guthi kuraihu biu thina bena kugururia ndukanarigana kirekereria Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro kwĩnyihia kwĩngĩ muno mtungatĩri wa ria haha wetagwo Reverend Sakari tutungata nake na kuria Mukuyu na nĩnjũĩ he ũndũ aremwo nĩ gũkwĩra ndagũthaitha ndĩnyihĩtie muno wone igongona rĩathira umhe tu dakika 2 akuone na kunyenyekea kwingi sana. Nimemaliza Mheshimiwa na asante sana. Bwana awabariki, tuzidi kumwombea Mheshimiwa na Mheshimiwa Okinyoro kia Kiharu hari gafarake haria na kagie kongo-ini Peter ni yakoe kwaria. Bwana awabariki sana. Amuhurira irohero wega Mheshimiwa gwiciarira muonaga county assembly itu kimera giki ndikoragwo na haro ni undu wa kuria tungatiri riu atatu twakira kwehugura mwana urekei tuhoere undu ucio geka atia ugaikara wi mwega. Ni ngwenda kurikia njuge Mheshimiwa Ndĩndĩ ciugo iria twarikanire na andu aya ati turirutaga wira maundu maria turekira andu aya nimo maritwaragiriria tondu ni tuwi wega ithuĩ nĩ tũgũtũra na nĩ tũkauma ite-inĩ no thukuru teno ĩgũtũra hau yaragia ũhoro wayo. Okorwo nĩ ta ũrĩa ciana gũkũ inyuaga ũcũrũ ũndũ ũcio ũgũtũra hau ũthiaga na mbere na kũnyua ũcũrũ. Okorwo nĩ natharĩ no ũguo tũmĩthondekete ĩgũtũra ũguo. Okorwo nĩ thibitarĩ ĩrĩa ndĩrathondekire harĩa Mũkũyũ ĩgũtũra hau ona itarĩ gĩtĩ-inĩ. Okorwo nĩ ĩrĩa ĩngĩ ĩkĩangage ĩgũtũra hau itarĩ gĩtĩ-inĩ. Ũguo nĩ wega tũnyitĩrĩre ũndũ wa gwĩkaga maũndũ mega, maũndũ macio matwaragĩrĩrie. Nĩyo nĩ ishara njega ĩrĩa tuonetie tondu na kuma 2017 nginya 2022 andu a guku nĩ tũĩ wega atĩ twakũheire kura ona hatarĩ poster na ũndũ ũcio nĩ ũndũ mwega mũno na ta ithuĩ nĩ tũrathiĩ twemilĩtĩte ũndũ ũcio. Tũtikĩhũrĩra Mheshimiwa acio makearia rũĩ. MC
oka gucokerie na ugithio na mbere na inegene riri ugithio rihwo ukinegene biu. Karibu sana. Asante. Etikirai riu tuhariririe turingithirie MCAs aitu karuhikega tukuhura 3 factorials tukuhura 1 2 3 1 2 1 0. Okay, 0 is a number. Niguo it is a number. Nigetha umenye it is a number. Ngiri hatari 0 niki? Reke itwari uhoro wa ma. Ngiri hatari 0 niki? Ndakuigwa chairman. Haya, haleluya. 1 2 kotovie. 1 2 3 1 2 1. Haha tigana inaho. Haha neho hafasi. Toke mwendo uyu. Mikrofoni ipe. Kanira. Haya. Tusokere. 1 2 3 1 2 1. Ruha nego ni hago tengere meciria maku. Nigetha meciria maku muri matigakomerere. Haya, 1 2 go tovie. Mwendo uyu. 1 2 go tovie. Mwendo ndo wahotana. Wadigo kidaki okero ondo. Thank you very much waheshimu waitu. Thank you very much mama mazingira. Na mazingira ndio naruta wira mwega muno. Riu terugo kwambiriria kura tukwihoya o miti igana no guo nigetha andu mahande guku gwitura riri kana hauti hega ni andu mahande miti tuongerere miti nigetha urugari nduga ni ndu wa kindu gitagwo global warming. Global warming is the effect of the calculated magnitude of the heat towards the systematic endowment of the environment towards the condition, condensation, convection, radiation. Iso ni shughuli ndatu ile thomaga na ndari gocia ri cia wira uri tondu kuri. Ndiraga mweke wa gucihũthĩra ndacihũthĩra. Ndĩrenda kũheana mweke kũrĩ andũ aigana ũna nigetha kũheana woni witũ wĩgiĩ ũthii wa na mbere. Na mũno no tũkĩaria ũhoro wa thukuru ĩno kana tũtiranyita na andũ a Ngai. Ni woni witũ meciria maitũ ũhoro wa thukuru ĩno kana nĩ ũguni kana nĩ ũteithio kana no wega yakwo kana ndigagĩakwo kana kĩ muthuri mutumia mwanake na muiritu tuhinge kaundu kau nigetha twite mweshima mũmbunge witũ wa Kĩharũ. Twambĩrĩrie na mũndũ wa mbere na ũgakiuga rĩtwa Woza. Hello. Wabere all protocols of church. Alamukire thank you muno. Wabere gucokia ngatho kwa mweshimiwa. Kuna kosura turehire cia driving school, catering and whatever. Ndio nasaidia muno makeria. Twambĩrĩrie na mabarabara. Gũkũ taũni tũtũrĩa twarĩ mũtwarithia wa ndũnyũ. Ndatũraga hingo ciothe ndũngĩhota gũkua nĩ ũndũ wa matoro nĩ ũndũ wa kĩ. Wagacokia ngatho mũno. Tondũ wa gũkorwo atĩ rĩu rĩraurĩrwo nĩ mbura nĩ ĩgatũma nĩ mũgũtwarithia ndũnyũ. Kĩndũ kĩu kĩngĩ nĩ kwaria na mweciria witũ Macigo. Macigo nĩ mũrekire wega mũno mũratũthondekera tũcĩndi no mũragĩtũtemera ithuĩ. Nĩkĩ? Na nĩ kũrakiura tũtigũkuĩrwo mũno ma. Haha Bishop Kairũ. No tuhoe kangĩũka no tũkene mũno tũigue ngoro itũ yacokia ngatho mũno. Thengiũ mũno nĩ wĩra mwega mũrutĩte. Ngai wa muoyo amũrathime na akũrathime akwambararie biũ. Ndidinyoro for president 2027. Woza. Haya mutumia. Mutumia. Ai uka. Ona atumia ni severo. Karibu mama. Mwathani arogoco. Niĩ ndĩtagwo nyina Agaceri kana Veronica Ngonyo. Gwakwa nĩ mũciĩ ũrona haha. Kĩ mũciĩ kĩnene ti kanini. Nĩngenagĩra Ngai nĩ kũhonokia. Mũhecimiwa ndoka haha gũkwĩra nĩ wega. Ndarũgamĩte haha rĩngĩ ngĩkũria ũhoro wa primary ĩyo. Na nĩ tũcoketie ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩciria. Ngai wa muoyo arogwĩka wega akũrathime. Ithuĩ nĩ tuonete guoko kwa Ngai
gukorwo na kanitha ka Ndundu cukuru na nathari na maundu manene Ngai ni gweka iguru ria muturire wanyu ithe wa mugure ni wega uthi munyitanite oro na gukikaga kindu gikumwaturania mukarega mukarugama na Ngai muheshimiwa mamu wanyu hindi atunjirie gu kanitha-ini na nituonire ni muhoi Ngai na ngweciria ihoya riake niro rigukinyiti hau uthi na mbere na kwihoera na mamu wanyu no araguthaithanirira na ithu atumia aria twi haha ithuothe tutuike ahoi Ngai tuthaithanirire ciana citu maundu maria moru maracikora makorwo matekumahutia ithu twanagwo tugiaka na mwaki ni undu wa hinya wa Mwathani ndacokia ngatho ndatia Ngai ni undu muthenya wa muthino wakia nituguthi haraihu ni undu wa Mwathani au maroka tigana na muno makumbi na ni mekuhuga Mwathani arogocwo. Praise God. Mheshimiwa Dede Nyoro na our area MCA Bwana Charles Mashigo twina ngatho muno ni tondu wa muthenya uyu Ngai atuhete twari o haha tukiambiriria bara ya Kandundu na ni tutikite muno engineer ni arokire ndakire bara no ndi muritu ndigetaga engineer. God bless you. Undu ucio ungi ngwenda kuga ni thengiu muno tondu Kandundu ni twakirwo thukuru na ni moigwa engineer ekuo koguo ndina ko ya tuhu hena andu twauga no nginya tunyitirire itura riri ria Kandundu ni rikurite na njira imwe nene muno ever since kuma hindi ria twakire bara ya rami ni tuwonete umithio na tukauga Ngai wa mwe aturia kuririkanite ona makumbe moka mahana atia. We are still standing strong and want to thank God because it has not been easy but God has made it easy for you. Undu ucio ngijuge tukorwo na warui guku ni ithu turugamiririe itura ria Kandundu the PMC wa Kandundu njuge ati bara ino tutiriganirwo niyo no kaundu kanini o toguo mauga muheshimu wekaga no gwa guthi na mbere na gwika na nturetikia our MCA no tukurikia ginya hau hangi tutia gutigira ati tondu nitukumenete no ni haria ugire 1 kilometer ya kinya no ginya tukinyie hau njugi atu andu a Tabogi ni ndiramuririkana na njira ya magegania na ndiriganirwo ni inyu ndiramenya thimo ciariraga o muthenya we need drainage no ni tugwenda kugoca Ngai ni tondu ni mutukiririirie mwamukire ngatho ciakwa kuma ngoro yakwa gitina na njuge muheshimiwa Dede Nyoro you are going far, you are a strong man. Kiambugi ngumo yaku iturite ku then all over the world ngumo yaku iturite ku ona mawikiria mahiga atia undu uria ungenagia waku ni ati ni wirutite gukiraga no gakiririria ni tondu tugire nie hakwa ndaugire maru maitu mari unukaga turi andu a kiharu tugiguthaithanirira kwi Ngai nduri woya mahiga mau ugaikia mahiga woya mahiga mau ugaturehere maendeleo. Thank you so much. God bless you. Yes. Oh yes. Kulega Mwathani agocwo ni wega njitagwo Mrs. Kamachu kana ina watu ati na ni ngwenda wa mbere gucokia ngatho ni tondu wa Mheshimiwa Dede Nyoro tukoretwo nake muno tugika motivational mashukuru na he's a career man na kuheshimu sana my brother na wakere njoke njuge ni wega ni tondu wa wira uria tuonete urutitwo guku ni njakete haha I'm just next to kanitha uyu na njuge he wira turarutirwo ni Mheshimiwa Bwana Mashigo na Mashigo ni wega ni turakenire tondu bara ino itu yakwa Wanjeni ni turaitirwo kindu gitagwo ni molam turaitirwo molam na turakena muno na ni ndaririkana tugicoka haha na Bwana Kang'ata tukiuga kwaura